kaundu kaigo arambitie gukorwo nako kati tondu ni arathi akageithio ni andu eri atatu ri akira haiya we no wetao kihiki no kaundu ka celeb kihiki he ciugo anjirire Ndegenye niyo andienda maundu maingi no uguo Reverend Ben akunyita guoko ni ndire ni mwana wa korora ketukire ha ni ndirenda tu unyite ona ikorwo ndikumenyeka no muthi kana rucio ndenda tuonekage tu twi nawe ko gutire mbeca ciringi ona imwe yake ndinayo. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyitogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga wanyona ngihituka haria Ruiru Kiambu town kana CBD Nairobi ujoere guoko ucoke unjire ni kuka chonjo kama jonjo makiria mothe ni gucokia gatho nyingi rinyume guko na mwena wa diaspora na mutunyitirie na njira ya mwanya kuri mwena wa YouTube, Facebook na TikTok na Ngai wa amurathime ugikorwo hihi na advert kana igongona ungienda tukorwo hihi tukimemerekia guku gwitu na bashitu cia thimu nicicikire ha rugongo aranire na ithui ona kana ututumire ndumiriri nguhi na muthenya wa umuthi nitwacemania na muthuri na uria wetekeririe gukorwo ari muthuri ari mwanake indi makiria mothe ena ihinda iritu ria gukorwo agicokia ciuria kuma na hihi gugituika ati ena mbeca atarihanite ciringi 240 tuko tukimenya atiri uhoro ucio ni wama na hoi tukimenya atiri hihi ri family yake iratuika ati ena atumia eri uhoro ucio naguo ri ni wama macio mothe tuko tugicokerio ni mundu gwitwo MC Muthe Ndegenye na nikio twimutire muthenya wa umuthi akorwo akiandandura maundu maya mothe no ta mutugo ni gutugeithia na agitwire kuria kiumira ri umande umemwagika ama bado. Karibu sana. Ucio ni Jojo. Yo intro ni kari. Thank you. Wa mbere ndakugeithia wi mwega. Ndageithika. I'm proud of you. At least 1 year or 2 years back. Uria wanjikite interview day kuria Kiengei live. I think I can see you have improved. Itagwo Ndegenye kuma ihara na ndina kihara na kiroko ki umuthi ndi mukenu na ngacokeria Ngai ngatho muno ni undu ogima mwega wa mwiri ona gutuma nyone muthenya uyu ni kionereria kiiganu ati ndarikitie nani ani ndoka. Thank you. Wow, thank you so much na ithi ntukenete muno ona thegio ukorwo kwina maundu maingi makihapenaga online ati ni hotete kwirugamia kuma riria mundu gwitwo Bishop Ben akunyitire guoko no macio mothe twambe tuige kando hihi muturire ukihana ati ya mawira mahana ati ndikwenda kuga muturire ati ni muru muturire ni mwega mawira ni mega tariu na thaa ici uranyona haha ndathie Naivasha na ndathie wira koguo kuma Monday nginya Saturday Ngai ni andeithitie ndiraga handu nguroka na ngacokeria Ngai ngatho ko maica ni mega. I thank God for that. Wow. Mundu gwitwo Kihiki wa Githomo no kuri we Kihiki wa Githomo reke njuge ni murata wakwa wa giti kia mbere na ni murata nyendete na kuma riria twamenyanire ni mundu nginya onani ingienda riria akarugama akiheana success ya muturire wake ritwa riakwa rigakorwo ibuku-ini riu ati he kaundu ndaneka kega ko ni mundu onani ndingienda kuona agithia haraihu. Yes. Haya Ndegenye mwacemanirie atia kana ni ha mwacemanirie na Kihiki wa Githomo? 3 years back ndaruta wira wa jiko na rumoro wa jua kari na ndambitie tumaira twa MC ku town-ini na he hindi nitwamenyanite Kihiki wa Githomo makoretwo na group yetaga cukura cia Nairobi cukura Dennis Ndukimui mari Kihiki cukura Kamujoro he undu mehakanagio othe magathie koguo cukura ni anjitire DMC launching-ini yake Kamwangi na uku Kiambu na riria ndokire ri ni ndakorire Kihiki muini alafu ndwire we upcoming hindi ciothe ni ugeragia ku connect na andu aria angi mugerie kunyitana moneka he undu mungiteithania uguo ni gutwanyitanire na Kihiki ngicoka na rumoro riu wega kunyitana riu wega twanyitanire 1.5 years back mwaka umwe na nuthu riu niho twambire kurutithania nake wira wega hindi iyo twamenyanire tukiambia kwaraniria nake online riu gucemania wega kurutithania wira ni mwaka umwe na nuthu. Haya riu ri
issue ona nene neria riu ya gituma tukorwo tukigwetha ri ni kumana na uria mukoretwo mukiruta wira before tukinyite hihi wakirania uhoro wa mbeca kana kiri wira wanyu gatagati gaku na mundu gwitwo kihiki wa githomo ri mukoretwo mukiruta wira atia ndigo complain tondu ihinda riu tukoretwo nake at least uria angorire hana thaici tiguo hana na ni twacemanirie nake hana at least ndirona kwina improvement da base no uria ndakorire hana itanamba nginya kuingira uguo rurenda tuingire ni ngwenda kwamba kuga kihiki wa githomo ni muthuri mwega muno na ni mundu nyendete ni mundu mwendi Ngai na kihiki wa githomo ndungirathinekire hau age guguteithia tondu ni nguririkana muno na nikio nyendete kihiki wa githomo ni nguririkana nginya kandenge ana hau hawe renda gutemo guoko amputation amputation ni kurego guoko tondu gwathire anga gukiunika gukihana ta kuraoza ni undu wa ciringi 50 kihiki wa githomo nwe wandeheire we tukimucangithiria hakuhi 76 ni ngwiciria mwanake ucio ni mwega ku kihiki wa githomo ena ngoro ya tha undu ungi nyendete uhoro wa kihiki wa githomo tondu ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ni aratumite ona nie ngoro hetwo story ndirenda Bible-ini no anyita tondu riu ni urakora maita maingi ni arahetwo ngerekano twa Bible akanjira uhoro wa Joseph Jakubu Anania na Safira ni aratumite ona nie Bible riu na iyo ndanjirire no uga niratumite ona nie riu ngorwo ndi mundu uraingira kirikanio na akona tu story tuingi angirite undu ungi nyendete uhoro wa kihiki wa githomo ungimuhitiria ni akwiraga ha ni wahite na gwitaga agakwire ndagenye andu twae na wira event-ini na uria urekire handu hanari ndinaigua ndake gukiu nikio ndirendete uhoro wa kihiki na no nyendete nginya thaici okay to the agreement-ini yanyu ya wira na uria mukoretwo mukiruta wira kwi agreement mwandikaniire kana kwari na agreement iria mukorirwo mugisign mukiuga ni hari mweri ri ni kihiki ndiri kurihaga mbeca ici kana twathi wira uhoro wa kiu muthenya ni ndirihagwo kiu muthenya kana hihi kwari na kaundu ta kau uria gwathire ri ni ndoka industry-ini na ngwicokeria Reverend Ben ngatho tondu we wanyitire guoko hindi ya Kingei Live ndoka industry-ini twacemania na kihiki ri kihiki no kuiguite ngikura hindi twacemanitie gwacukura ya Nairobi riu ri tutioka gucemania riu wega ati twambia kurutithania wira kihiki he ciugo anjirire ndege nyenio andienda maundu maingi no uguo Reverend Ben akunyita guoko ni ndire ni mwana wa korora ketukire ha ni ndirenda tu unyite ona ikorwo ndikumenyekana umuthi kana rucio ndenda tuonekage tu twi nawe at least nginya nyimbo ciakwa ithimenyekete nie kindu ndamwire nie nigukunyita guoko twathi handu tuona 10,000 turigayanaga tukaruta aiko ni maguta tukaruta aiko he kindu twahuthira iri igutigara ri tukagayana ki guti contract twandikanire contract ya twandikanire ni ya kanua akiregister hakiri-ini na tungithii handu event-ini twamba kuiguithania ndarihwo mbia cigana we ngukuhe mbia cigana koguo hwaini nicio ndimunea haya ko event yothe mwanathi twambire na event yothe mwanathi no amurihire gutire event itari ndamuriha Jojo reke ngwire kindu kimwe teu YouTube yaku eko ni rakuhe 20 ni example tikuhuthia ndirahuthia tuge ni rakuhe 20 nawe mabataro maria maku winamo tuge iyo no ikwandikite thaici guti undu ungi ureka guti undu ungi wikaga ni YouTube ikwandikite ni rakuhe ni wamenya o mwico wa mweri ndaingira YouTube ri ni ndionaga 20 nawe mabataro maku makorwo ni ma 40 ndurahota kumanage 20 uraheo ni YouTube nduguka kuga YouTube ndirakuriha wega no YouTube ni rakuriha wega kuringana na views iria urona na watch time hours 20 irakuhe haria we no utarahota gu squeeze mabataro mau tu ndungithira ati urarihwo 20 ni YouTube ucoke kiroko o muthenya uraroka Ken Piski uriage nguku hwaini ugacenjania nguku na soda we twanyita no nginya squeeze 20 yani in short we fange na kiria uraheo yes so in short kuringana na message yaku kihiki no amurihaga no ni mbeca arema gukorwo akimanage mbeca ciake akimanage mbeca ciake haya obviously mbeca gutiri hindi ikaigana ona ingikuhe milioni ona ingikuhe bilioni ungiremo kumanage mbeca icio ndirakuhe kuringana na uria ureka ukuona itiraigana yes haya 240,000 ngiri magana meri ma 40 ni video ria wandikirwo na kuratwikire
Ndari interview ndarekete. Kwandikire lawyer wake. Ena ginya lawyer. Kwandikire message. Tegenye. Tondu Akenya mari haha na nĩ metereire kwenda kũmenya nĩma wĩna ciringi 240 cia kĩhiki wa gĩthomo Muthee Ndegenye. Rĩu kĩrĩ angĩreka rĩ angĩroka aige maratathi auge he ũndũ twandikanĩire nake. Rĩu nona rĩu thaa ici ndikonya ndiandĩkĩtwo nĩ kambuni. Kambuni ĩngĩ ya kũndĩha rĩ ngũhota kũmĩciua ate kwĩ igoti-inĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũhenanie uge atĩ tũrutĩte nawe mĩaka ĩna atĩ nginya ndirakũrĩhaga atĩ anga nginya njohi nocio tũranyuaga nyingĩ. Mĩaka ĩno nawe na mũtwe mwega Njonjo tũngĩrutana nawe thaa ici ũrĩa wĩ Nairobi economy ũrĩa hana. Mĩeri ĩrĩ nĩ iganĩte turute wĩra nayo nĩ ndĩragũkua wana ũnjehere. Koguo niĩ ndĩ na ngiri ciake 240 twarĩkanagĩra nĩ twathiĩ wĩra wa MC ndarĩhwo 10,000 ndarĩhwo 5,000 nĩ twaruta transport ya ngari nĩ twarĩ handũ wa Saudi. Haya tũkũrĩkanire nawe mbia cigana kĩroko mbeca X nĩra kuga kĩrĩa ndamũrĩha tondũ icio nĩ ndeto personal. Hwaĩ-inĩ tũgĩcoka rĩ nĩ ndakũhe mbeca icio X. Koguo nĩ kuonania ũgĩcoka gũka event ya next Saturday woka tondũ nĩ ndĩrakũrĩ tondũ ti ũndũ ũngĩũka event. Rĩu event iria thiĩte kwanja kuma rĩrĩa ndambire kũnyitwo guoko nĩ Reverend Ben. Event iria thiĩte last year gũtirĩ Saturday itanathiĩ event na gũtirĩ atĩ hĩndĩ ingĩ ya gũkũrĩha event 3 kĩrũmanĩrĩrio kana 4 ũke event ya gatano. Na nĩ ũkwambia nginya kũnyonia ũkwambia gwĩtwo ũrĩa wĩ busy tondũ nĩ wendera gũkua wa ũguo ndũngĩtuĩka consistent event hakuhĩ event 200 na ndirakũrĩha. Yes. So ũrenda kuga mũndũ ũgĩtwo kĩhiki wa gĩthomo nĩ kũhenania arahenania. Nĩ kũhenania arahenania na twathi na mbere rĩu nĩ ngũkũhe proof ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte gegetwa arĩa arĩko. Okay haya nĩguo ndĩrenda tũkinya ho approve Muthee Ndegenye no nĩ rĩrĩ kaira tũkinyĩte hau he maũndũ merĩ aririe nĩ aririe horo na ũnjĩtĩkĩrie njarie horo nĩ aririe horo wa wĩna mũirĩtu. Ona ti ũmwe ndaiguĩra nĩ wĩna mũirĩtu na tũtikĩũĩ Akenya matiũĩ nĩ ũkona kairĩtu ũgĩcoka gũtuĩka hena kangi ningĩ kana hau nja kwĩna mĩini kwĩna mĩini na kwĩna wa kũdipoti. So mĩini rĩ ta tũtarĩrio ũyũ mĩini na nowe wa kũdipoti. Wa mbere nĩ ngwenda kuga kaũndũ kangĩ kega ũguo wanjĩra Kabogu arerira Kenya ndĩna airĩtu aigana hena mĩini tondũ thikũ ici nĩ gwathũkire Nairobi at least nginya mũkũrũ mũciĩ rĩ nĩ amenya niĩ ndĩna mũirĩ tondũ ici nĩ gũthũku. He ũndũ ũrĩa ndĩranyitwo arabu nginya character ĩrĩa tũraingĩrĩte nayo yake rĩ he kaũndũ bado inbox yakwa thĩinĩ rĩ hena andũ manjĩra atũ maũndũ 1 2 1 2 rĩu niĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ araugire ũhoro wa kairĩtu kũguo nginya mũndũ ũrĩa wanjĩrĩte kaũndũ 1 2 3 nĩ aronire ndienda kuga thĩ atĩa nĩguo gũika. Ũguo maũndũ macio ma mũirĩtu kana maũndũ macio ma main kana ma side chick that is personal affairs. Wanyita rĩu niĩ nĩrĩa ngwenda kũmenya kana nĩ ngũ disclose mũirĩtu wakwa tondũ angĩkorwo onake ndarĩ tuge ndĩ nake for example angĩkorwo nake ndarĩ comfortable ndarenda kũ disclose rĩ ningĩ mũndũ mamwe nĩ personal ndingĩũka rĩu thaa ici rĩ ndingĩũka kũ disclose maũndũ mangĩ haha atarĩ niĩ. Wanyita koguo nĩ ũkũnjĩtĩkĩria hau ha main kana ha side chick ha deportation that is personal na nĩ ũndũ wa nginya makirasi marĩa megũkũ online. Wanyita niĩ nĩtũyo reke njeherere that is personal issues either ndĩna mũirĩtu ndĩna main kana ndirĩ Ngai nĩ mwega ndiracera na mwena ũrĩa ũngĩ. No the fact nĩ kwarĩ na deportation we Njonjo rĩu story ũngĩranjĩra atĩrĩrĩ ngwĩre ũrĩa gwathire nĩkĩo auge ũguo. What happened? Thank you. Hĩndĩ kũrarĩ na floods mũno na kĩhiki wa gĩthomo na family yao nĩ andũ amwe marĩ affected na ndwarikana hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩiyũro na ndĩraiguire interview akiuga nginya ndiamũheire gwa gũikara ndianga nginya nguanga ndĩramũhe ciakwa nĩ iramũhinyanĩrĩria. Rĩu ndĩrenda gũkũhe fact ĩrĩa ĩ haha kĩhiki ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũka gwakwa na gwakwa angĩkorwo ndĩna record njega aikarire wiki 2 gwakwa nginya mũngĩthiĩ TikTok-inĩ yake video ingĩ ekĩte cia TikTok nĩ ũkuona arĩa ekĩire reke rĩu njuge nĩ hau ha ekĩire nyũmba-inĩ ĩyo nĩ yakwa. Koguo nĩ ndamũhete
wa guikara enda ndeto ici ndendaga ikinya haha no tondu ri gute nguo ritihithikaga ri kihiki wa githomo kira kiramuthukirie na kira kiramuthukiria na ndi mwirite ni njohi na dawa ingi cia kurevia riu he kanyamu ingikuonia ingikira handu ndona haga kiharukio twi haha ri no ndirakuhura ndiragu sprinkle na mata getagwo atia Bakubele ni ukoi amenyeire ku no kihiki ni arahuthagira dawa nyingi muno cia kurevia nginya handu nginya ndamuikaragia thi ngamwira mbeca ici riu ni ugukora ndiramuhe ngiri tuge ndamuhe ngiri 5 for example wathi ugakora he handu athi anyua na riu to ni aroneka ni aracera na ndege nyeri ekunywa anywa hakuhi nginya ngiri 6 na kuwe gukorwo nginya ni ahura andu ni atiga nginya a cause violence ni ambia kuhura andu ndumagirwo video riu ni ngukuonia video imwe thimu ino sawa ni ngukuonia video imwe ndatumirwo akihura andu agacoka akahurira thimu ndimurihire ki ndimurihire biru tire mwe kana maita meri ndimurutite nguri-ini cia njohi nginya rimwe ngoya ngari ngathie nginya hau ari nginya ngoya andu wale to ndingigithie wika nguri-ini cia njohi haya riu kurehe haha india kwa ndiramurehete gwakwa ri ndio kurauraga kihiki wa mbere I'm sorry to na family yothe ya kihiki na ngwenda kuga nginya sorry kwi nyina wa kihiki ni ngukwira nkienda uga sorry ni ndirageragia uri othe ingiguteithia kihiki no tondu ronire wega gathi uu ri reke na ningi kionanie ma gwakwa nyumba Jojo ni guceragwo ni andu a mihega mingi tono igwe mundu wahurira jene enda guka twaririe maundu wantu na nie ndigiragia mundu oke riu kihiki ni akinyite handu ungihingura nyumba gwakwa wahingura murango uguo ni undu wa dawa icio cia kurevizwa huthirite kuranunga na ni ta huthagira dawa iriku koguo ni ndirageragia nginya kumwira atigane na dawa icio aikorwo ni ngutiga nginya igana hau igana iguru ria mera ndamba ndathira ndamutiga ukora ciothe ni ithire athie kugira thigara oke anywire balcony and I hope my neighbors ara me area tondu he neighbor unjui aikorwo ni wonaga to akiuma hau balcony to he mundu anjuri kana ndiranyua thigara riu ni wega mumenye ti ni ndanyuaga thigara iyo haya riu ndeto ino ya kuhurirwo haha twaigua nga twahurirwo na Sirĩ Queen ri na kumuingata ri gwathire u muthenya ucio ni ndathiite wira muthenya ucio na ndia kihiki ndiramwandikite muno mwena wa kamera na hindi arathia nginya gu perform ndathiite wira gitiga kihiki gwakwa ndamutiga gwakwa ri era God hindi o floods ni irathirire na kuringana na ngirimiti itu nake ri ari kare floods cia thira ri acoke tondu ona tene twiti ati ni gwara guikara muthenya ucio ndathiite wira hau arauga Rainbow ri hau Rainbow ni njuikaine muno andi na arata ingi muno ona ofisi cia ndege Nyesa Entertainment ciri o area iyo ndathie wira ri agithie kirabu kimwe ki hau haitu na agithie akinywa uria amenyerete agithie akinywa na agicogothana wanyita no ni aramenya akinywa ri ndari na mbeca jiganiru no to ni arona kwa ndege Nyeri ikara kwa ndege Nyeri ni amenya ni ekuhurira ndimwike atia ndimurihire biru ndahurirwo thimu to ni ndakinya nyumba thaa 5 ngikinya nyumba ngikora kihiki ndari kuo akikiuga kio ni mundu mugima ndwe no ekwirehe tiate ni muhiki ati menye kuria athire no ekwirehe ndahurirwo thimu ni muyitu fulani ngirwo atiriri ndege nye twina kihiki handu fulani na arauga biru ino ya njohi ahuthira ri niwe ubatire kuri ngimwira ni ndi kuri ha biru iyo to ni ndekunjirite agithie kana ni ndi kuri athi we riu ithe tiho ambire gucogotha nginya athuri hau na andu angi nginya kundu aunire nginya ngirathi ndina video yothe oya ni irwo iguru ndiguo handu hangi arauga ganga ni ndaiketio gatagati ka maguru njitage mami oya ni irwo iguru ni undu nginya wa gucogotha he handu ahihinyirwo njiguaga hau niho mami yo araugaga ni ndetanire ri ahihinywo handu hau njiguaga ni undu wa gucogotha ri niwe wetanire mami iriku mami iyo kihiki ni agicokire ni ndagicokire ngithie hau to ndahurirwo thimu riu ngigwa nginya ni kwambiria haro ri ndambirie nginya ngithie hau na gatagati ka gu separate kireo yothe ri tondu haria ambire gutwarwo ri ambire kweherio hau kirabu-ini hatigakorwo na commotion ndwamenya bao sama agikunyita handu mabao kweheria magathi gukwariria kahora handu ri ndungikiaririo handu hena andu thimu iyo onaga yakwa njugaga ni yorire ndi mundu mangi ndungirehe online ihorire gatagati-ini kau ga gutigithania kiria riku na ni undu wa gitio kia ndege nye tondu hau ni njuikaine ndamenye tigai kumuhura na ngiri ha biru iyo na nuona tha icio
ndeire kihiki in fact ni acokerie Ngai ngatho ndamwikirire nguo ciake bagi-ini ngimwara riu giconoko giki riri ni kiiganite piu ngimutwara nginya kwao nwanyita riu process ino yothe reke ngwire haria irokira mundu gwitwo Jojo ri ndamwirire ndamuhe mweri umwe acenjie mitugo nwanyita acoke haha to ni ugukora nginya murorire kwa gicagi kine reke therie kihiki ikara kwao ni born town yara maciarĩirwo tauni maikara na haha Ruiru handu hegwe na hau murera ndamutwarire nginya na hau hao utuko thaa 5 thaa 6 amenya bara icio na ndivika ka process gaka gothe urona yuka gwika interview ndenda gugatheria na ndikahure na kindu kimwe twina kihiki hindi rothe turaturaga nake ndangiuga ni ariaga nguo cia gwikira ndangiuga ni ararira ndangiuga ati ni arienda kindu agera ndege nyage kumuteithia akaga kumuteithia riu nonaga process gaka ndamuhe mweri umwe acenjie mitugo hau niho kuranyitanire to nginya thimu yake ndambire nginya kumublock mweri ucio umwe ni ti wira ndamubutire ndambire kumwira athi acenji oke riu ni arakoraga because ironduka ni rakinyite handu njohi gakorwo ni addict ni atwike atete addict wa njohi ni aguthi handu anywe riu thaa icio na mathire maria namo mathire maria andumirwo nginya kiria ati ndehera ni ndikuria thiri utari wakwa toti ni ndanjire mweri ucio wothe ndimuhete mathire maria tunyamu tu arahuthagira guku thiga thiri uria wothe enaguo ena thiri muingi muno kuga undu gaka gothe karoka ni undu wa maundu meri thaa ici nie ni njui ni ara wa mbere kihiki ndetumaga that's for a fact to Jojo ndunginjira atiriri twi nawe Monday niguo ndagwita event Monday ugunjeterera nginya o Monday ri engi ngagwita kana Friday ni ri uguka kuma Tuesday nginya Thursday ri ndubati gukorwo wina kaundu ureka nie kihiki ndaria njira ngahe handu ndirathie handu hana ngeka ngania in fact Monday ni ukora kuhurira Tuesday jikirie 300 agahe handu ati ngure rangi nwanyita riu kaundu gaka karokire riri wa mbere ainuka kwao twamba twatigana ri ndari na mbeca cia njohi nwanyita ni anangite mbeca igathira ndari na mbeca cia kumbero ndari na mbeca cia kindu kingi fulani alafu riu kindu kingi ndirana kiramutura ni ndirambite kumutwara mwena wa kamera anjoyagira live ndathi event icio akora corporate ngamwira thiwe to kihiki ni oyaga live wega aiko ni handu harenda guthekwo tuge ndathi event ndera kaundu andu matheka kihiki ni ukona nginya ni aratwikite professional kaundu riu ni arona gwisi arona ithenya riu arari ritingiyurio ni mundu riku ni mundu ungi riu ni arona mweri ucio mweri gutiri undu wa ndegenye urugamite gutiri live ya ndegenye tarathie gutiri advert ya ndegenye itaracutu so kindu giki giothe kirareho ni mweri uyu umwe wa gucenjia mitugo wow rogano ni ruritu na mwiroreri ro akigua ni mundu gwitwo MC Muthe Ndegenye thutha gukorwo hi ina ngucanio na mundu gwitwo kihiki wa githomo no riu ri koguo ni kuga riu akenya kiria marenda kumenya nima gutiri ciringi ya kihiki uri nayo ndi na ciringi ya kihiki ndi nayo riu mundu gwitwo Jojo ri na nengwirire wega na nengugucokera YouTube ndingikorwo irakuriha 20 ucoke mabataro maku ni ma 50 uremo gu squeeze 20 icio urona wanyita alafu kaundu kangi kihiki na gaka ni nguga and this ithie nginya na nitire wa upcoming ndi ndirakinya haria nyendaga kaundu gaka ati ni twathie nake ni arono na ndegenye to ni ngoretwo ngimutagi muno ni koguo andu aingi andu aria othe mabuataga ni moe ni ndi kihiki ni moe ni ndi Boina ni moe ni ndi Sarobi kwa tugicemania na andu guku njari ni manjuragia Sarobi ahana atia kihiki ko tugithi na kihiki he kaundu kaigo arambite gukorwo nako kati tondu ni arathi akageithio ni andu eri atatu ri akira haiya we no wetao kihiki no kaundu ka celeb ni karambitie kumuingira nginya ni urakoraga tu maundu tungi ati ni ngumweta event tuthie akanjira ni ndegenye itare na thuti iyo te urekira ni ndihota guka tondu andu ni maranyona ki nginya kibadaski eno kihiki handu akinyete nginya kibadaski ndekuria arenda nguku na nyama to ni gutwara na njohi tondu ngigithia ati uria kamande ucoke unywe njohi janyo ni ugukua ko ni aramenyete ga soft life kau ko gutire mbeca ciringi ona imwe yake ndi nayo haya ni araugire uhoro wa ngari niguo ndenda undu wothe uthio ndironire auga kwenda kwira undu umwe Jojo wa Kamau kihiki twamenyana nake ri ndirarega ndiragurire ngari ino ina mwaka umwe
last February arathimagwo I think thaisi ina mwaka umwe no nangigura ri twi nake wanyita no ugu arauga ngai twarihire ati ndini ndamwira ati becia fatire kumuriha ndikamurihe ndihe ngari ri renda gukuria kindu kimwe mbica ciothe ngigira ngari ri to ni ndagirire ngari ri twagirire manager akwa kwanja witagwo Zed to twagirire ngari nake ri ko twarihite ngari yo nake ri india fatire kugira nake haya ngari ino ikirathimo ni Reverend Ben ri mbica-ini icio ciothe ri aiko twagirire nake ri mbica-ini icio kiki ndafatire gukorwo ho wenda gukwira kindu kimwe ona ngigura ngari ino to ni thimagira mundu uguo thimira mundu uguo twi nake wira ngigura ngari no na kiki ndamenya ni yakwa ni ndatwire na ngari cia kahaya ngwenda gucokeria mundu gwitwo Saimo ngatho Saimo hega kari won ndikahega kari wona twi nako ka ready ndatindaga nako na kari kau kega na ni ngwenda gucokeria Saimo ngatho to nake ndandehagia ta mundu wa kahaya ri twatwire nako koguo nginya ngari ino ngigura yakwa ri kihiki wiki ici cia mbere igire toro ndambite gwika road test ri kihiki eciririe noya kahaya tondu amenyete na ngari ciake nginya hindi anjuririe ati na kiure kiu no ndirikane akinjuria ndekenyete na iguo njui kahaya cie mbeca nyingi ri tutangicokaniriria mbeca ugure ngari utigane na ka o turi ngari ni riku ni aramenya ka ni yakwa kihiki acokire kumenya ngari ni yakwa tandu ari angi ona ngari ikirathimwo JCM ati riu ni rio twacemanirie mandi yake ndu na ikigira ndunginjira ngimwe maundu mamwe menda ugathima kidogo ndamikire fan riu ni ndiracoka kumenya ati ucoka kuga ngari ni yake undu ucio ngi hau ha ngari ni twarikia ndiraiguire akiuga nginya nguo mundu ugwitwo Jojo ati anga ndiramuhe nguo ciakwa to ni ndina mwiri munini nake na mwiri munene ri ati arahana ta haruka hau ta ikunu ni kwihinyaniria nginya ndangihota guikara ni kuhura andu ari othe mabuataga na ni ndi mundu mwega muno tondu Ngai ni atumite ona ni nyitwo guoko ni andu wega muno riu Jojo unginyitwo ni mundu ni guoko mundu andu ari ingi mangikunyita guoko tha ici akuhe platform ara expect witume ni ndigukugurira nguo ndigukuriha ati nginya nyumba na no ndirakuriha he maundu momwe ndira expect ona ni ufatire gwika atia tau mbeca iria ndiragutumira ndira expect ni ufatire kwigurira nguo ndiroete nginya murigo wa gutuika ta brother yake ngona kihiki heka mubuto aturaga nako nginya tinda nginya ona ni ndakoragwo ngero ndegenye na iguo muratinda na mundu uyu ri kandaracenjia nginya nguo ngioya kanya ngithi kwa Joy Bridal na measurement icio ciothe ciake Joy Bridal enacio na nginya ngiposti mbica ciake kwa Joy Bridal agitumirwo thuti ni ngwenda kihi uria Jojo akamo udutire thuti icio ciothe and I'm sorry to say this tondu ni ndwini na kiugire tukianike ni njika maundu mangi thiri no to niguo araugire tukabangi kiaranirie thuti icio ciothe urona anaki cake ena thuti makiria ma 20 na thuti icio ciothe gutire thuti enyihire 7,000 na ndari aruta ona ciringi ona imwe ni ndiramutwara kwa Joy Bridal agathimwo aiko hena thuti ukuona njikirite na kiki ni ekirite kiki aina kamutugo koru muno turi ndia kwira ni ndiramuhostete nyumba akiruta nguo yakwa ndekunjira ngukora ni ekirire haya kiroko giki kingi to ndiramenya ndari na nguo ingi auma nayo ri ithe ndeguthi neno yakwa ekirire ndikumwetia ko ungikora hena nguo njikirite wanyonete nayo na kihiki enayo umenye icio ni iria imwe turaceragirwo kundu na ni ndina thuti ngona ndegucokeria arari nayo ira agekire riku agekire yo koguo nguo icio ciothe ndamutwarire kwa Joy Bridal na agitumirwo na measurement ciake no ngirora gutire nguo imubanite na ndeka nginya iratu ndeka gugu ni undu wa kindu kimwe mundu gwitwo Jojo wa Kamau riu tutingikorwo turacera riu no gutuceraga tha ici na Karangu he kundu Karangu atitwo piu na he undu ingithie njikirite njambithie Karangu nwanyita he handu ndegenye he na handu ndo muru ni ari kirathi giake he handu ndegenye atitwo kaundu na gwikira thuti na ni ndirabatara mundu gwitwo kihiki anyitire kamera ndirabatara kihiki ajoega video ndeguthie na mubuto uria wake wa kuno ndiramu consider ta brother yake ku nikio kiratuma nginya ndimutherie tondu kwi kundu kuingi turathi nake na ndirenda tucambe ndira ndirageretie kumuiga uri onani ndirenda gwika atia kuiga haya nitwarikia hau ha thuti na kiria na nguo kaundu kangi mundu gwitwo Jojo wa Kamau
na ndĩrenda kwarĩria kĩhiki na ngwĩra arĩa othe marakũinsaitire uge ũguo niĩ nĩ ngũkũoya na ũke tũrute wĩra. Kĩhiki wa gĩthomo ararĩ na character ya kũhiũria thende nĩguo cia gwĩtua atĩ na ũrĩa weciria ati haha nĩ ũmĩũĩ ndũrĩ wa mũhũcio na interview arĩ na character ya kũhiũria thende. Rĩu nĩ ũguni ũranyona ndaingĩrire brand yakwa rĩ gũtihĩrĩte njete kĩhara ndĩrathimĩra mĩeri 2 ndĩrona ndiĩ ndĩrakinya no ũthima ndĩrathima. Brand ya kĩhiki rĩ brandĩte ta mũtumia agacoka agekĩra rũgito rĩu athiaga kahiũ. Koguo niĩ ndĩ ta Ndegenye rĩ he comment ndĩronaga no ndingĩra kĩhiki ngona inbox ngona mũndũ wanjĩra Ndegenye kaũndũ fulani ga kĩhiki. Koguo rĩu ndĩ ta brother yake rĩ nĩndĩrageragia kwĩrora atĩrĩrĩ ĩnĩ atĩ ũngĩ tũngĩ diversify kĩhiki handũ harĩa hatarabatara kũhiũria nyamũ ici ciake rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ kau angĩka no anyita. Kĩhiki ena nyĩmbo makĩria mainya tũgĩcemania nake atarĩ acuti na ũnjĩre nĩ andũ igana mangĩkũnyita guoko Jojo makuonie kaũndũ kangĩ ũngĩka. Ũnjĩre nĩ andũ igana ngĩra kĩhiki atĩrĩrĩ wĩ mũini na wĩ mũgambo mwega mũno na Ngai nĩ akwendete na nĩ akũhete kĩheo. Kaĩ tũtangĩka ũguo nyĩmbo ici 4 na nĩ wamenya he hĩndĩ nginya ndamũhoire nginya show Kameme TV na Kameme TV ĩrathimwo harĩa hothe fraternity yothe ya Kameme TV no gĩtoerwo akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ egũka nako wanyita kaũndũ ndikani wanyita wa ndĩrauga ngĩra kĩhiki nĩkĩo tũgĩe kaũndũ kangĩ ũngĩtwo nako ũthiĩ handũ rĩ tũcuti nyĩmbo ici ciothe ciaku 4 ngĩmwethera ngĩmũtwara Ndambĩ ngĩmwethera mbeca kũu gwĩ Gĩtonga akĩheo mbeca agĩcuti nyĩmbo ciake wega nyĩmbo hakuhĩ 4 nguo ciothe nginya ona niĩ ngĩsacrifice time yakwa ngĩingĩra nyĩmbo-inĩ ciake ngĩcoka kĩhiki ũmwe watũraga wĩriragĩria gũthi Kameme atũraga njĩra no ende gũthi Kameme ngĩng'ang'ana ngĩmũhoera show na gĩtwero nĩ kwenda gũcokeria Ngai kwenda gũcokeria ngatho na Ngai akũrathime Kameme Ngai amũrathime inyuothe tondũ mũcanii oka mũtimũgũthaga na kĩndũ kĩngĩ ona mũtimwĩra arute kĩndũ. Nyona allegation imwe nyonaga gũkũ nĩ cia maheni tondũ korwo nĩ mugaga mũcanii arute kĩndũ nĩ mũngĩanjĩrire kĩhiki arute kĩndũ. Kĩhiki agĩũka akĩreho Kameme wega nĩwanyita Jojo akĩrehwo Kameme wega na ngĩmũtwara nyĩmbo ciake ciothe rĩu nginya twathi handũ to nginya atĩ athi handũ ahiũrie thende nĩ egũthiĩ uge njĩtagwo kĩhiki na ndĩ mũini na nĩ ngũinĩire rwĩmbo ta agekĩrĩrwo agathaka na andũ ũkona nĩ meka atĩa nĩ maingĩrwo nĩ roho ũcio. Koguo niĩ ngwenda kuga kaũndũ gaka na ngwenda kũrĩkia na njuge kaũndũ ati ũkorwo na kĩũria kĩngĩ. Kĩhiki andũ arĩa marakũ insight warie ndeto icio ũraririe nĩ marakũhĩtĩirie mũno. Wamenya maũndũ marĩa mothe twabangĩte nawe wamenya ndeto icio ciothe twabangĩte nawe rĩu thaa ici no njigwo ũru mũno ingĩkũruce wĩ ta brother yakwa because I know you have a very bright future. Rĩu thaa ici ona twĩ Ngai nĩ arathimanaga mũndũ ũgwĩtwo kĩhiki nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathimana na egũkwambararia. Ndikwenda gũgaconoka ngũkorete handũ wambararĩtio na nĩwe ũrani host na nĩ ndagwĩkire matharau. Kĩu nĩkĩo ũrona ona niĩ ngĩrũa na iko hena andũ marakũinsaitire warie maũndũ macio ũraririe. Coka magoma-inĩ ma njĩra ũke ũngore ndĩ ta Ndegenye niĩ nĩ ngũkuohera na niĩ nĩ ngũkwĩra ithenya rĩu ũrarĩ Ndegenye's entertainment noho ũgũcoka. Rĩu tiga rĩu ndingĩkĩmũtrust mũno tondũ ndĩronire maũndũ marĩa ararĩ. Rĩu tũkwandĩkanĩra contract atĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkona atĩ mbeca iria ndĩrakũrĩha itirakũigana ona ũngĩgoka kwaria maũndũ ũgoka ũrute kĩ contract. Koguo kĩhiki niĩ nĩ ndakuohera na niĩ nĩ ngwenda ũmenye ndirĩ na ũru nawe na kaũndũ kau no kega kau karathire na mbere ta wĩndia kwa ndathi Naivasha nĩ wĩra ndeterwo. Koguo niĩ reke njuge he andũ maranguire he andũ maranyitire kĩrĩa hakwa ũru he mwena ũngĩ karagĩthondekeire to he mũkawa wanyona na nĩ wanjĩta na ndingĩthũra kĩhiki mũkawa ũcio wanjĩta ũngĩũka ũthiĩ ũnyite kamera wone ngiri ciaku 5. Kaũndũ kake mũndũ ũgwĩtwo Jojo wa Kamau kĩhiki thaa ici aikaraga kwao nĩguo ndarĩ renti ararĩha ndarĩ mũndũ atĩ aretirie gũtirĩ handũ atĩ ndarĩ na thĩna wa irio atĩ nĩ ekũgũra irio wanyita hena ga comfort zone ararĩ nako gatarĩ kega na ndĩramwĩrĩte kĩhiki nĩ ngũgũkomborera nyũmba nginya gĩtanda ona wenda ngũtũmĩre mbica ndĩna gĩtanda kĩerũ nyũmba
ndamwire kihiki nä gukomborera nyumba nikio umenye ruo ruria ruthiaga mundu akiriha renti akigura irio mundu akihingirwo nyumba yo nayo korwo na kaundu ni ukuhota onaye gwituma ngirikia kaundu kangi gwenda kuga kihiki ria tutari naye tondu ndiramenya Ngai ni egucoka na no tugucokana because you are that person itagienda kuruhusu ria tutari nawe mandi tiga kunjeterera ati no riria ingigwita etha kaundu kangi ungika ona ni tiga uguo na online hetu maundu tungi wona angika gicagi turahe mbeca to kengurie mundu ugwitwo Jojo wa Kamau riu kengiire ifto ni yathirire ri korwo Ngai ndandeithitie na guthikiriria matara mara ndahetwo hingure social media ici ciothe ndinacio ri kengiire ivi yathira ri ndingiathirire hau koguo ngwenda gukwira ona tokorwo tinie ngatuma utuike kiu wendaga ni tokorwo Ngai ekuhuthira nditaranda ya gukinyukiria kwi mundu ucio ungi etha kaundu kangi ungika kihiki wa kau ni kaundu gwire kaundu kangi withi ndie na gakari gaka Ngai andathimite nako mundu uyu koni arenda kunyonia he kaundu kangi angika mbeca ici ndiramuheaga nona thiku ici atari wira tutari wira taruma Tuesday Wednesday Thursday tutirakoragwo wira muno thiku ithatu he kambuni ndagathagiriria ya driving school ire yandutire ngari na ngimu connect na muthuri ucio no kena ugere ndamu connectire etagwo instructor Mwas ngira kihiki atiriri thie ku instructor Mwas woni gutwarithia ngari nie nguriha kihiki muthenya uria rero athire ni anyuire ndeguthie thaici thitu ongire haya gibara-ini na mundu athia woguo kihiki ugathie thaici ukungua thiku igire Ngai akuhe ngari na toko okay raidi ngigitikira ukionyuite ati ogue ona maita maingi ndiramuhe ya barabara riu he andu ngorora haha ri riu na kuma Chaka nginya na Nyukiri ni aratwara ngari tondu ni ndereva ni atwarite riu tumaundu tunini atigitie twa bara nwanyita koguo kihiki koni urenda kunyonia ni uretuma ri ngari iria bado no ngire nayo ungire nginya na mbeca cia driver kihiki ndenda gukuonetwo opportunity tuingi na nigwenda gukwira na ngwire kiundu kingi thaici nona thaici uguo ndindegenye nona nginya uguo ekururia TV ngwenda uhoyage Ngai muno he kamundu kangi ke haria gaikarite thi uguo kangika wega makiria nginya gukira uguo reka haha uri for now ni Ngai ukuhete grace iyo nwanyita ona ni uguo urona ndindegenye ni Ngai uhete grace iyo he kamundu kangi gegicagi gatari karacomoka kangika wega nginya gukira uria njikaga kihiki wa githomo stop being entitled ati riu ni urona ati uguo ureka uti mundu ungi utangika tondu maita maingi ni urona nginya ngikuhurira nginya rimwe ngakubeg nya hakinyite handu ati ni ndirabeg kihiki anyuire utuku mugima ena hangover ngamura no munya client twamurire thaa igiri makihiki ndaguthaitha uka nginya ngakubeg kihiki gwira umenye hena mundu ungi wi handu na nginya ucio aranjira ndarenda kuriho arenda guceraga na kambuni ya Ndegenyes Entertainment angika wega gukira uria wikaga koguo humble yourself be you na wihoke ona tukehoke nie wihoke Ngai no uri kurathimagira wira wa moko maku na no uri kuonagia barabara nega thank you so much Ndegenye ni gukarify maundu macio mothe kaundu ka mwisho karia tungida tuhutie ga kihiki ni riri kwina message iria ukoragwo ukiandika online ati ni wateithia mundu na ni ugire imwe ukoragwo scripted what about it haya kaundu kangi mundu gwitwo Jojo riu nona ona tungituika riu twakinyite handu twina kihiki Ndegenyes Entertainment ri thaici nyandikite makiria ma andu 10 hena andu mohaga macini no andu acio 10 na no mauge haha kihiki niwe ndirahete ati riu ni ohana ta PA niwe wi mbere nginya mundu angera ukiria njire kaundu ndiambaga kumwira reke nyambe njurie nona haria ndiraigite kihiki nginya mucii gwitu twathia nake tugakoma nake kuu we gutagukoma ndingime phrase atia ngo phrase atia tondu hau niho harengwo gukoma nake ni ndire ingihuthira tata twambe tuge hau tugaikara nake mucii nginya ni akurara mucii ona mukuru ni amu sorry hau ni we mucii ni akurara nwanyita ndiramuigite ta brother yakwa no he maundu itangirendire amenye onake india kwira tariu ngari iria onake ni ku surprise yatwikire surprise ndamigura riu ni gutheria kaundu gaka na njuge Ndegenye ni njuta maira ma charity riu ronete ndwakire andu aigana ona nyumba niguo na page ya muthe Ndegenye hena andu me US andu eri na ndikumegweta ona matiendaga kumenyeka majire Ndegenye wikaga
na tuona riu ni tweka kaundu ga charity ri nona ni kara Ngai ni arakurathima akuhe wira handu hangi no nyita andu acio manjirire Ndegenye u wikaga ni tukwenda gupartner nawe o mwico wa mweri nie ndirutaga 5,000 na ukaruta 10,000 ungirora muno heanaga 20 kana 15 ngorona andu eri ndienda kuga ni ariku menja wa bururi no ukore mweri uyu umwe he mundu wahe 10,000 nie mbeca cia iria nyongagirira ciakwa hau iu itekuheanania ndu andu ni mandika God bless you ikorwo cie 5,000 iriite muno 7,000 iria riu ndutaga muhuko-ini wa Ndegenye no niki ikinya 20 hena andu eri makoragwo nja wa bururi mapatinaga nani no manjire matiendaga kumenyeka mendaga tu mone he muturire wa mundu wacenjia o mweri niki itarugaga o mweri onake ndoi riu he kaundu kangĩ ndĩiguire uga nginya ndĩrarigwo mũndũ ũkani arĩ mũtu akorire Mboina amenya uti hĩndĩ ndĩracangithagĩria Mboina thĩ thibitarĩ imagine ayũka kũnjĩra atĩ tũtuire nake atĩ rĩu nĩ ndoka gũcangithĩria Mboina njagaga kũmũcangithĩria nĩkĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega no oke kũnjĩra ũguo Mboina ndiramũcangithĩria atĩ akagũre mandathi ngũgũcangithĩria nĩkĩ kĩhiki rĩu thaa ici kĩhiki ũngĩona ũru na ndirahoya wone ũru ndingĩgũkũrekereria onani ndĩ mũndũ rĩu Mboina tũtũraga tũrutaga nake wĩra nĩguo na rĩrĩa aronire ũru rĩ nĩngũkĩmũrekereria to nginya onani ũkũnjũria anga ndĩracangithĩria Mboina na ndiragũcangithĩria rĩ that is true. Okay. Wow. Thank you so much ni maundu macio mothe wakorwo ũkĩaria na in case gũkorwo na kaundu kangi ngwĩciria nĩ gũkorwo hihi ũgĩklarify maundu macio mothe yenda rĩrĩ nguonie niĩ nyendaga kwaria ũndũ na kĩrĩa nyendaga kwaria ũndũ na nĩkĩ wĩtĩkie ndinoka kũmũthũkĩria rĩtwa haha ndoka o gwĩka atĩrĩ rĩu Jojo ndĩrenda gũkuonia rĩ ndĩrenda gũkuonia kĩndũ ũnjĩre korwo ndĩ mũndũ mũru rĩ kaĩ no video ti kũmwanĩka ingĩramwanĩkire nĩguo ha o gũkũ nĩ kũndũ twaheanaga mĩtu ndũgakĩrore mũno ndũgakĩae kuona the love of my life wano ikanä rä kå marwaga mbica ä no ndatå mä irwo handå ndå kamake horera nä thimå ä no nä ya må ndå må kå rå koguo no nginya wä ke atä a ä ha ä no haya andå kamä onani harä a wä tä kie niä ndienda kå må thå å no kometio haha kwanja akometio nä må hiki å yå ti må hiki mararwa nake aya å nä kä hiki nä må rebi kana ti må rebi enda warie ma nä må rebi kana ti må rebi aya nä kå rwa mararwa haya å njä re atä rä rä korwo ndä må ndå må ru rä nyamå ä yo ithe ndingä amä kä ra haha no ndikå mä kä ra to ndienda kå må thå kä ria no menye kä hiki ingä tua kå ruta nyamå iria cia haha thimå-inä ä no ciaku å ngä å ka kå njä ra coe no tondå ndärenda å korwo na kaå ndå nawe Ngai nä egå kå rathima na rä u ngä rä kia Jojo wa Kamau rä u rä ndenda rä rä må ndå Ndegenye message yaku kå rä må ndå gwä two kana å ngä enda kwä ra kä hiki wa gä thomo atä må ndå gwä two Ndegenye na nginya kå rä mandå aya kä hiki wa gä thomo kwenda gå kwä ra you have a bright future tå rä a rika rä mwe na Ngai nä atå rathimä te tå rä anini you have a bright future ngå kå hoya tu å thikä rä rie tondå nani hena andå arä a me igå rå rä akwa thikagä rä ria ndakwä ra haha tå tige kå gera na niä ndigå kå rekia nginya thaa ici ndigå kå rekia angä korwo nä å gå coka magomano-inä å ke å njä re Ndegenye nä ndä rahä ona ndå goke kuga andå ndå goke online gå tinda atä å gä thereria kuu å ka å njä re arä niä ngå gå cokia nona hau ona nä ndakoretwo ndandä ka må ndå å ngä ngå må twara department-inä ĩngĩ gå cokia hau å rarä ndigå kå rekia tondå ndä ramenya you have a bright future na Ngai nä egå kå rathima na gatuä ka kä ndå kä nene na kä ndå kä ega in future so I wish you the very best in life and I'm hoping nä å gå coka na tå kå rutithania wä ra na tå continue na maå ndå marä a tå ratigä te no tigane na njohi we kä hiki Thank you so much ngwĩciria tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria he maũndũ merĩ na matatũ tũngĩenda Akenya nao nĩ mendaga kũmenya number 1 mũndũ wĩtwo Ndegenye tũgĩkũmenya ũguo rĩ twakũmenyire mwĩna mũndũ gwĩtwo DJ Soni M ũrata wanyu na DJ Soni M rĩ ũrĩ ũkuo
urata uri okuo tutanamba guka hau Hassan o ndagika imwe ngwenda kwamba kuhoya macambiki maya muhera he mundu tokoronire ga video kau na ni okorotwo akiona ndege nyana mwena ungi aranyona na mwena ungi. I'm so sorry and I promise you nothing will ever happen. Demo disappoint andu are othe de role model ginya yuthi ara marahuragira kunjuria kana no ndege nye. I'm so sorry for what happened and I promise you gutiri undu ungi tocio ugoka online riu ona ndia kwa riu nitukwandikanira contract. I will work professionally and amenya hena andu mandoretwo iguru ko macambiki. I'm so sorry ginya ara maranumaga ni ndamuohera na mutarumite muranguite uru. I'm so sorry ginya to my reverend to ku ni gucambithia reverend na njira ona ginya ndara address to ni arona riu ni ndwiro ya mareka to my reverend no anyitire guoko no kindara no kinjira maundu maingi na ndikaneke mundu uru. I'm so sorry to ndiamia he handu ndiraku disappointire kuringana na interview iyo uri irekirwo. I'm so sorry and I promise nothing will ever happen disappoint mundu ringi mundu wothe heteiye ni ndu wa interview urekirwo sorry ko mwamenya ma uri kurathire na njuge kaundu kangi ndeke ngute turi o Hassan ni ndiroka ni kwenda kwariria bloggers inyu mwita kwatia ni content creator ka bloggers mwita kwatia content creators no hoe tu muemirati mundu witwo Jojo wa Kamau tondu we nowe bro content creator ugiona gioka de murathime ni pesa cia athabio tuthi na mbere okay tuke ngama ke macambiki kikio ukagea nginya ndege we ukutwara nginya ndege gwenda kuga atiriri content creators na no njari muno riu ngirora na ngona ta data content creators yothe moke meke interview no we niwe ndirerire we niwe ndirenda unjite because you are the only content creator wahurire thimu ukienda kumaindi ngoro yakwa ukinjuria neto icio kihiki arauga tu post ri ni ciama nwanyita ukihiki aroka kuga ri ni uhoro wa ma no tondu angi matirenda kumaindi ngoro ya mundu araigirira tu kindu YouTube kana Facebook arihwo na views iria kuona tondu rio vya zinya muno nitirendete raici na ni kuona kindu koguo nie korwo wi hau na ni ndenda kuhera Jojo credit content ile othe wonaga Jojo wa Kamau agikira nikiona ni njikago interview ni Jojo it is mature content na ni kindu gikitwo thuthuria koguo na iko wi company wi hau na ni uretha content creator ungihe wira I prefer Jojo wa Kamau tondu content ile othe ekagira hau very mature very clean na ni akoragwo ekite uchunguzi acio ngindo ndiuga ati ni mekaga uru no ni mangira hurire kana ndwire mena namba ciakwa manjurie in fact no ndire content creator ahurire akanjira atiriri ndegenye ni ratirendire ni uno mwena wa which is your take ukatukwe interview no na niwe ndika you are a brother no anyita uti mundu urahurira kunjira ukatukwe interview nae utherie no anyita so that shows unhuman na hune gwenda mucenjia ndame kau nige kungutha no kabanjarie ikionire nginya Bishop JJ yake mukirira thank you mukwaragia maundu oguo bua mutekorora nginya mundu ucio riu ratwegicagi ratwetererwo atia nginya nyumba yo ndiraka ni mbeca ciene nginya ngari ni wewe sorry ni nyua tutawa hindi hiukagirwo no Jojo Ngai akurathime we no heo mawira piu nginya thu ciaku ici na inethe haya tukithi kurikiriria ri mundu wito Soni DJ Soni ni gukuritie kiuri kiu ringi urata wanyu ni utuire tuli arata na kindu kindi ngwenda gutheria ni kio njuki hau ha tuli arata kiria yothe wonaga online kiria yothe wonaga kumanga nitwathie kwa wangu kugucuhana na zip lining baby girl ndwe icio ciothe ciarĩ ibindi na ibindi icio tweka rĩ nĩ ciatũheaga wĩ rĩu onake no atestify nitwahe nginya andũ nĩmambĩtie gũtwĩtĩra DMC agetwo wĩra wa DJ koguo nĩ yatũteithagia ciothe ciarĩ ibindi na ũguo ũrĩa tũrĩ arata rĩ tũrĩ ara ndio nake no mukamwita interview ko kwenda oka ndio nĩ agaikara hau ukamuria muri arata na ndegenye aiko we nĩ thaa ici toko ndanyendete ndio nĩ akauga no niĩ nĩ ndĩmwenda
na nä aruta wä ra mwega må no, na iko wä hau na nä wetha DJ, I recommend DJ Soniem, the top DJ in Eastern and Central Africa. Kaä tu kau nä getå maga å Ngai amå rathime na mwä ke wega. Rä u ngä rä kia kå rå ria rä, andå aya me handå no matå heaga wä ra, ndä me ndä ragå rire macini njerå ingä hoci makä ria ma andå 5,000, ndä na sound system, Ndegenye nä MC nä autaga mawĩra ma MC rũracio kũndũ guothe, koguo ũngĩnjĩtĩra wĩra ũcio Ndegenye nĩ brand ambassador wa kambuni nyingĩ, ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũgathĩrĩrio. In fact twĩte na Jojo tũgoka live hau tũgoka Jojo akona gĩa kũrĩa na nĩ gĩa kũrĩa, nake kĩhiki ndĩramenya nĩ egũcoka nake akona gĩa kũrĩa oro hau, nĩ ndingĩkĩenda kuona mwana ene ningĩ agĩthĩnĩka twĩ wĩra nĩguo. Koguo twĩtĩrai wĩra na nĩ tũgũka muthi na mbere na kå like page ya kĩhiki, na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe ndariganĩrwo, kĩhiki agĩũka wĩtĩkio na nĩ hena impact, arĩ na followers 7,000 Facebook, na no ũririkane tũkĩoana rĩci ndarĩ na 50,000, koguo nake no aheo wĩra thaa ici. Koguo na inyuĩ mwĩ hau na no mwende kũhe kĩhiki wĩra no mũhe. Ndĩmahe namba? Mahe namba yaku. Namba yakwa ya wĩra rĩ nĩ 0710 942 467. 0710 942 467. We are driven by passion. Thank you. Thank you so much tugukinya muthenya wa muthe. We are driven by passion. Iyo niyo miaria ya mundu gwitwo MC Muthe Ndegenye, na ngwiciria ungirora passion yake na kwenda kiria akoragwo agika nikio kimukinyitie haha uguo. Ni njitagwo Jojo wa Kamau, guku ni gwa Kuroria TV, na ithuĩ tutigagirira ati nitwakwira oma twakwanda ndura ndeto ria ciathi na mbere cikiumiragia na makiria mothe ni gutigirira we mwiroreri witu iri bururi wa Kenya kana we mwena wa diaspora no wakinyirwo ni information o ta uria ithuĩ ratukinyira. Koguo we ukiri hau wina rugano wina undu wothe ungienda unyitanire na ithuĩ wina igongona o riothe ungienda tuke aranĩri na ithuĩ kũgerera namba ĩno itu ya thimũ ĩkĩrĩ haha ona kana ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau, until next time, bye bye.